Rusi Wanjiru wa Nduta aumite bururi-ini na guthie gwetha uboco bururi-ini wa Arabu wa Lebanon na thutha wa kuruta wira kwa ihinda ria miaka 2.5 Wangui agikuruhana mutino-ini wa barabara na gukua. Gikuo giake kia happenire May 17 na riu nianinite mieri 2 and a few days. Kuringana na mwari wa nyina Margaret Nduta ni mamenyithirio gukua kwa mwendwa wao no makiheo mawatho na mitaratara iria irumagirirwo niguo kunengerwo mwiri kuma bururi-ini uyu na riu matire marahingia kigina kiria metitio niguo maneo mwiri uyu mweri 1.5 kuma riria akuire. Kuringana na bururi ucio twarito ni twaheo time limit tondu o matigaga andu akuo kwa bururi-ini wao nikio twahetwo time limit ya gwetha mbeca nigetha tuhote kucokia mwiri wa Wanjiru mucii. Riu thiko icio 45 cingithira tutamucoketie mucii o ni mekaga gikwao koguo ni kumuthika mekumuthika nako. Kuringana na tatawe Eunice Nduta, family ino mageretie gucokaniriria muigana wa ciringi 700,000 iria itari iragomana niguo marihe na manengerwo mwiri wa mwana wao thikũ 45 itari irathira. Nitugeretie gukorwo tugika uria tungihota mbeca ici cikorwo cigicokanira no ni kuremete tondu nginya mbeca iria tunacio cirahota gukorwo cikinyite nuthu ya mbeca iria turabatara. Uyu ni thina ukoretwo ugitungwo ni aciari aria ciana ciao ithiete gwetha uboco mabururi-ini ma nja na gucoka gutungwo ni mutino. Riu James Ndungu uria ni muthuri wa itura riri ria Ndenderu akienda kugie na uteithio kuma kuri thirikari. Cio wa andu aitu gukwirana kuma bururi ma nanja undu ucio korwo thirikari itu no intervene no horo ucio ati mundu witu angikwira bururi muna embassy ria iku itu ikageria guthikatana no horo ucio nekona ati mwiri wa Mukenya ni wacoka kwao wakorwo kuri horo munene muno kana mwega muno na no tukenere thirikari itu muno igika maundu ta macio yehererio murigo ucio ri maundu macio mangi magatuika ne mekurumirira baadaye hindi ria family iriheirwo ngarama tewe irabatarania kurihika. Riu mwihoko wa family ino kuona mwiri wa mwendwa wao urathie na mbere ukihwererekaga kuona thiko iria maratarirwo no iratiruka. Riu makihoya mundu wa wendi mwega kana thirikari kuingirira niguo mwiri urekererio kuma bururi wa Lebanon na umakinyire niguo mauhurukie na mahone ngoro. Ni nguhoya kugia na kindu gitagwo call center haria mundu wothe angigomerwo ni undu uyu haria angithie nigetha akatuika wa kuheana kiriro giake na agathikiririo na kuma hau thirikari ikoya murigo ucio negatuika wa gucugurikira maundu ta maya. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndenderu Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.